Kanitha mwathani agocwo. Njohera guoko. Bwana Yesu asifiwe. Nyita uria muririkanĩtie nake guoko. Umwire nĩ ũndũ wa gũka ũmũthĩ tu. Ngai arokũrathima. Thengio mũno. Rĩu tũgũthiĩ rwĩmbo rwa gũtũtongoria rũrĩa rũrĩ rwa Jesu njikaria mũtĩ-inĩ. Praise and worship. Mathayo 28:6 Ndari haha nĩ ariũkĩte o ta ũrĩa oigire. Tokai muone harĩa arari. Jehova nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũkinyanĩria na gũtũhe hinya Ngai. O we wĩ hinya wothe nĩ twakũnengera igongona rĩrĩ rĩa ũmũthĩ tũkĩhoya Jehova rĩtĩkĩrĩke. Tweneana harĩ we Ngai mũthenya o wothe. Tuĩka wa gũikarania na ithuĩ Ngai rĩu ona matukũ marĩa megũka. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twĩtĩkia. Amen. Rĩu ndĩrenda twĩharĩrie nĩgetha praise and worship matũkinyũkirie hau hangĩ. Praise and worship. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Njoera guoko gwaku ũguo. Aya geithio ũcio mũriganĩtie nake. Mwĩre happy Easter. Happy Easter. Mwĩre wega ũgĩcimairaga. Mwĩre wega ũguo alafu tũthiĩ na mbere ũguo tũkenete. Yes, tũrĩre Jesu rũhĩ wega rĩu tũinĩre Ngai. Makofi kwa Bwana. Hallelujah kwa Bwana. Ni watanero balaneva. Aina wake Ngai neva. Aina wake Ngai watanero balaneva. Aina wake Ngai neva. Aina wake Ngai wagana mosie mwega neva. Aina wake Ngai neva. Aina wake Ngai kanitha mola
mutie kugia thayo nitha na hinya wake Ngai nitha na hinya wake Ngai na mutie mwega nitha na hinya wake Ngai nitha na hinya wake Ngai ya muthuri mwega nitha na hinya wake Ngai nitha na hinya wake Ngai Twende. Luka. Hallelujah. Sai madani wa daruwe utumetairia iriku ade na madieta godira twapate na mwili waro gozai kaito gozai madani wa daruwe ade na madieta godira twapate na mwili waro. Sikaraira itainezia unene Siataraira tumebaraine Twamate na mwili wano Gozai kaito gozai mwadhani wake Made na madieta godira Twamate na mwili wano. Dore raine wa Mwathani dore thina kana gikeno ritwa ria Ngai no rigozai kaito gozai Mwathani wa theru mathina madieta guthira twambate na mwili waro. Kaya mikwe acha kauruta duaga siruru mediama lulu meburaya bebe onama kagame moki sokasia Ngai wakwa ikoneka toaga motoro wauhoti negondika ekonino neto siakwa weaga magoroma kwa ihenya gatengera tatwarira ya mugoma. Hallelujah. Andore aveni nevamo maore yena nevo makagelia tawa emorukujera kune inane nevego ya magiri tanagana eotoaga motora Nika ekonino nendo siakwa wega maguruma kwa ihenya gatengera tatwariga ya
mugoma Toaga motoro wa uhoti niguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa ũheaga magũrũma kwa ihenya ngateng'era ta thwariga ya mũgoma. Twende. Ruka. Chezea bwana. Cheza.
ũgatuhira nĩtwahoya mwathani hĩndĩ ya mĩnyamarĩko mwathani ũgokaga na ihenya ũgatũhiũhagia mũthamaki gũtũteithia nĩ gũkorwo wĩ Ngai nĩtũkwĩhoka thakame yaku mwathani nĩtũkwĩhoka hinya wa mũtharaba nĩtũgũkwambararia nĩ ũndũ wa igongona ũrarutire rĩmwe na rĩa kũigana rĩa gũtũkwĩra mwathani no agĩrĩire kwambarario wĩ ũtũraga muoyo wĩ kĩhoti wa mothe wĩ ũtacenjagia nĩwe tũrambararia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na kuga wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega nĩtuonete hinya waku na wĩhokeku waku nĩtũgũkwambararia nĩ gũkorwo mwathani we ndũcenjagia nĩtũrakwambararia nĩ gũkorwo we ndũhotagwo nĩtwanyihia mũthamaki magũrũ-inĩ maku tũkĩhira mehia mothe na waraganu wothe Ngai atĩ Jehova nĩũkĩtuohera nĩũkĩtũthambia twaruhe gũkĩra guoya wa ng'ondu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi Ngai wakwo na Ngai warĩa memo nĩtwakwambararia nĩtwahoya hinya waku ũtũtware na mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa
kigongona kia uthingu netwauga ni wagereire muthenya wa umuthi nä tondå tiga nä tha ciaku Ngai tå tingä rä kä gongona-inä gä kä tiga nä tha ciaku Mwathani tå tingä rakwambararia tiga nä tha ciaku Ngai tå tingä ratumå ra tå nua twitå tuge atä a kä gongona kä a å thingu na tugire nä thengio nä å ndå wa mawä ko maku na tugire nä thengio nä å ndå wa tha ciaku rå cinä rwa å må thä nä ndakwambararia ndä kä gongona kä a å thingu nä tondå nä tumä te nja ya wega waku igårå rä a gå tarania na gwä ka kä gongona kä a å thingu na nä twoya gå therio rä ngä nä we atä å rambirwo må tharabai-inä å ranyå rå rio kä gongona å raikä rio mahiga å rathecangwo na mä igua nä å ndå wa mehia maitå Ngai wakwa nä twakwambararia nä thengio nä å ndå wa gå twara mehia nä thengio nä å ndå wa gå tetheria rä ngä thä-inä wa rä twa rä a Jesu Kristo hawa kä gongona kä a å thingu nä tå rä na thuri gä ikaro gä kä nä tå rä na atumia Mwathani nä tå rä na anake na airĩtu nä tå rä na ciana cia ngenge ona angä makuä te na nda ciao Ngai na angä na gwetha maretha ciana Ngai wakwa nä twehothana kå rä we tå ririkane kä gongona kä a å thingu twä ke maå ndå mega Mwathani nä tondå nä tå kuärä nä maå ndå maingä tå gakuärwo maå ndå maingä Ngai tugakuärwo mĩciĩ-inĩ itũ tugakuärwo bũrũri tugakuärwo Ngai ona nĩ kanitha-inĩ Mwathani no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũriũkĩte Ngai riũka mĩtũrĩre-inĩ itũ riũka bamĩrĩ-inĩ citũ kũrĩa guothe gũkuĩtwo Ngai igũrũ rĩa biacara gũkua Ngai igũrũ rĩa ciana citũ Ngai Ngai wakwa riũka rĩngĩ ũkĩriũka mũthenya wa ũmũthĩ riũka na ithuĩ kĩgongona gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ thengio nĩ ũndũ wa mweri ũcio wathira Ngai wakwa nĩ twakwambararia umekuwa mwaminifu Jehova umetembea nasi Bwana na nĩkĩo Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mũico Ngai wa mweri wa Machi sijui niseme nini Bwana ila tu niseme ni asante kwa wema na fadhili zako pokea sifa asubuhi ya leo tutikomete thibitari tutirwarĩte Ngai tutikoretwo nĩ mĩtino Ngai wakwa nĩ twakwambararia Ngai wakwa nĩ twagũcokeria ngatho nĩ thengio nĩ ũndũ wa ciana citũ Ngai imwe nĩ ihingĩte macukuru na imwe nĩ irahinga kuma mũthenya wa rũciũ Ngai wakwa nĩ kũrĩ na accident nyingĩ cirauma na barabara no ndandĩkire ciana citũ they are covered by the blood of Jesus in the name of Jesus Christ ndarũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ ngĩririkana ciana citũ Ngai amwe megũthiĩ na thabarĩ cia ngari kĩgongona kĩa ũthingu kotangĩrũgama nao Mwathani tongemaririkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twakwambararia Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ Jehova
Jehovah God, kuma Reverend Albert, oh God, even the chairman of this church, Jehovah, on the elders, oh God, even our deacons, oh God, even every Jehovah God, gikudia giothe Ngai, Ngai wakwa nĩ twehotha na kũrĩ we, maririkane no meke maũndũ mega Ngai. Tawala maisha yao Bwana, tawala mienendo yao Bwana, umekuwa mwaminifu Jehova, netwagocokeria ngatho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũkĩambĩrĩria service ĩno Ngai, we commit it before your presence, oh God. Twarana hamwe na ithuĩ Ngai, let the Holy Spirit of God move in a mighty way, oh God, in the name of Jesus Christ. Tũkĩheo kiugo Ngai, Jehovah Ngai, tumĩra mwathani ũrĩa ũcagũrĩte o ta ũrĩa kuona kwagĩrĩire Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩtwakwambararia Ngai, nĩtwauga nĩ thengiũ Jehova, as we invite the month of April, oh God. We know our life will never be the same again, because you are going to take us to another level, oh God. Nĩ mweri wa kana Jehova, the quarter of the year, oh God, and we declare your presence, oh Jehovah. We declare that God, you are going to move in a mighty way. Nĩguo tũrahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩtwakwambararia Ngai, mahoya maitũ Ngai, reke magĩũke kũrĩ we Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mahoya maitũ makinyĩre Ngai, mahoya maitũ makinyĩre Ngai, mahoya maitũ makinyĩre Ngai, nĩguo twahoya makinyĩre Ngai. Ũguo nĩguo twauga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahoya ona ningĩ nĩtwacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũrĩa ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. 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 Thank you so much. Nituhurire praise and worship makofi. Thank you so much. Ona tũgĩcokia ngatho nĩ tũrona twĩna mũndũ wa gita, tugacokia ngatho o hamwe na mũthaki witũ wa keyboards. Koguo thank you so much ũtongoria wa kanitha nĩ ũndũ wa rĩciria rĩu. Rĩu tũgũthiĩ wĩini-inĩ na nĩngwenda gũkaribisha evangelism, na tukĩhĩke kumĩra tafadhali. Evangelism. Bwana Yesu asifiwe. Geithiai na Jesu ndakĩrĩ mbĩrĩra-inĩ arĩ muoyo rĩ. Ndũe guoko wakuge amen. Hallelujah. We. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩa evangelism, twenda gũcokeria Ngai ngatho na kũmũra Jesu nĩ tũkwendete no atũkwĩrĩire. Jesu nĩ kwendete wĩ kĩndũ gĩakwa, ũhoro mehia nĩ waninĩire, mũhonokia wakwa ũkĩhonokia, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere. Jesu mwathani Ngai, gũtirĩ mwathani gũkĩra we, ingĩtũũra muoyo na kana ngue, no ndĩrĩkwendaga na ndigatiga, gĩkuũ gĩgathira tũtigwo nawe, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere. Jesu mwathani Ngai, gũtirĩ mwathani gũkĩra we, wathecereirwo mũtĩ igũrũ, thakame gĩitĩka matio-inĩ, ngũbia ya mĩigua nĩwekĩrire, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere. Jesu mwathani
ikarutĩrwo thũmbĩtĩkĩrwo mũtwe na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra njĩrĩ Jesũ wĩ mwathani Ngai gũtirĩ mwathani gũkĩra wĩwathecereirwo mũtĩ igũrũ thakame gĩitĩka matio-inĩ ngũbia ya na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere Jesũ wĩ mwathani Ngai ingĩtũũra muoyo na kana kwe no nĩrĩkwendaga na ndigatiga gĩkuũ na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere Jesũ wĩ mwathani Ngai tũkaria na Jesũ twakinya igũrũ ikarutĩrwo thũmbĩtĩkĩrwo mũtwe na rĩu nĩngũkwenda mbere Jesũ wĩ mwathani Ngai ĩni Jesũ wĩ mwathani Ngai mwathani arogocwo guoko gwaku kwĩho ndũkĩngeithie nĩariũkĩte Jesũ ndarĩ na ihoru inene mũno Friday nĩ ũrĩa Jesũ aronetio ũũru kũhũrwo mĩigua kwanango gũtuĩrwo mata waigua ũguo kaigua kĩeha na tuoka mũthenya wa Sunday gũkũ ciana cia church school cierora Jesũ ekirwo ikĩanjia kũrĩra ciothe nĩ ũrĩa Jesũ onire ũũru no mũthenya wa mũthĩ Jesũ witũ nĩariũkĩte tũhũrĩre mwathani witũ rũhĩ nĩ mũriũku na tũgetĩkia atĩ maũndũ maitũ marĩa mothe magathũkĩte nĩ tondũ Jesũ witũ nĩariũkĩte nĩmekũriũka ugai nĩguo arĩa mararwarĩte makarwara nĩ mũriũku Jesũ witũ nĩ mũriũku andũ aitũ nĩmekũhona ugai nĩguo tũramwĩtĩra revival nene dungu noru ukai hwainĩ twarĩkia service itũ ya Gĩkũyũ twĩna pastor Mũngai egũka tũringĩre kiugo tũigue tũrĩ arathime okorwo ndũrĩ wekĩra mwathani ũndũ mwaka ũyũ kũinĩra mwathani kũrũga maũndũ mothe kwĩra mwathani tiga nĩ tha ciaku Ngai tũtingĩrĩ muoyo tiga nĩ tha ciaku mwathani tũngĩathirire tene na tũriganĩre twĩke twĩra mwathani nĩ wega hwainĩ afternoon ya thaa kenda karibuni nyote tunampenda sana wathiĩ mũciĩ gwĩka atĩa ũrĩa ũcio mũriganĩtie kwĩna ũndũ wa bata ũgũthiĩ ũgũkorwo gĩka thaa kenda ũria we twĩ kanitha he ũndũ wa bata ũgũkorwo gĩka thaa kenda he ũndũ wa bata ũgũkorwo gĩka na thaa 10 nĩtwĩkorei gũkũ na tondũ Ngai witũ nĩ mwega nĩ atwendete na igana mendetwo nĩ mwathani guoko igũrũ nĩaigana megũka ndũkahenania nĩaigana megũka mawathiĩ gwĩka atĩa we wathiĩ ndagwĩtia wathiĩ wĩikara ũru wĩkore gũkũ ũguo mũrathimo nĩ Ngai na mwĩke wega. Thank you so much evangelism. Riu twina arata matucereire arata Reverend Gikonyo megwĩtwo Kikuyu group, karibuni sana. Gakinya gauroke na mwathani
Bwana sifiwe. Mwathani arokumio tuli ahonoku ugo watuona gikundi giki kiumite Kikuyu tondu turehete mwari wa ithe witu Arisi weke oguo na tukite ni tondu wa kwenda kugoca Ngai na kwenda kuonania mwathani witu mwambe muti iguru na akairiuka ni tondu witu. Mwathani arogocwo. Tukite ni ndakenire manjirie nyumba-ini ya Ngai tondu muthe ni kwa maguru makwa marungi. Mwathani arogocwo. Riu ni undu wa mahinda ni tugutengeria giki gitagwo Pedo Sisters, amwe maumite Nyahururu, taithe tumite kuria Nyahururu na Nyandarua, na acio angi ni akungi tugagomana na Naikuru na Nairobi, o mundu akauma kuria umite. Thengio muno, Ngai amurathime na muikare moyo turia Ngai ki turia Ngai ki munene, Ngai utahotagwo, Ngai we hinya uria wambire thi na iguru. Ngai amurathime. Thank you so much. Nitumahurire ruhi Kezia abuthi ukio tuinire arafu nigetha nitukurekererio ni kwaya na ihenya. Karibu sana Kezia. We Miriam, jeterera tuthie wathiko aya kariukire aya ona ni ndikumenyaga atiriri aya ona inywe ni mukire aya mukire kuona na inywe na muri athakai Ngai amurathime mutuge amen. Reke ngwire no amenya, reke ngwire ma ni ndi mumaku niki ni uramakire we Ngai ndutige ni mareke ngwire mwanake ucio mamara muhurire woi mwathani na nyahunyo Ngai woi mwathani ma arahota muragwo akaima thakame woi Ngai kinyare ndiraigwa thithi ona ndiraigwa thithi reke ndimwire Ngai ningi reke ngwire ni undu uramakirie maramuhurire tamaka maramwamba mutharaba iguru maramuruta nguo. Imagine aronagwo ni ihi enjaga muti iguru uguo uwe ihi uraciendete kuona iratindaga o
ngui kwanja ngui ndona ngui cia guku ndironire nĩ icio gukira bara nĩma irekaga ũũ igacothĩrĩria igacoka nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ ũyũ ũrutirwo nguo rĩ no reke ngwĩre nginya neighbor wakwa ndarĩ arokĩra Simon wa Sairini ũrĩa Saimo oi etoro niĩ mareke ngwĩre mwanake ũcio nĩ arakuithirio mũtharaba ũcio na nĩguo ũrarĩ mũritũ anogete kai niĩ nginya ndĩramũiguĩra tha no ningĩ rĩ no aririkana ta makora maramũthecire na itimũ ndũnona maroira thakame ma nĩ ũronire ona ndiarĩ thakame yarĩ ndũĩ anga maĩ matukanĩte na thakame ũguo kĩndũ ta kĩu ningĩ reke ngwĩre maramũkundirie gĩtagwo atĩa kĩnyamũ kĩu karũgũ aca we yarĩ thiki onakorwo yarĩ thiki rĩ ndiakĩrĩ ndũrũ mũno gũkĩra karũgũ kaĩ ũthiaga kũnyua aca nĩ kũigua njiguaga nĩ kũigua njiguaga makiuga kũ andũ makĩria na kũu bara no arebi makĩhĩtũka ĩni na rĩu tondũ nĩ ndaigua nĩ ariũka nĩma ĩtikio tũkire tikũ twatuoka kũmenya ĩtikio tuoka kũmenya ona inyuĩ nĩ moka kũmenya mwenama biũ before mũmenyete thikĩrĩria ndũmĩrĩri ĩno mamwambithirie o ta ũrĩa nawe we Kamau Njeri Njoroge na Naomi na Wanjirũ mũramena andũ arĩa angĩ ũrĩa mamũmenire ona inyuĩ noguo mũramenana na mũrĩ haha mwetereire ariũke na ndũngĩconoka na wĩ gũkũ haiya makĩmwambithia mũtharaba igũrũ na we Njeri wambithĩtie Wanjirũ atokorwo tũrĩ ambithie thaa ici tũrĩ ambithie inyuĩ mũrĩ gũkũ no kondekera tũkire haha mũroiga atĩrĩrĩ no ngĩmona matwambithirie tene ona no kũrĩ matũmenete thaa ici na no korwo na ũcio mũriganĩtie nĩ ũmũmenete na wĩ gũkũ nĩ ndĩrakuona nĩ tũramuona we tiga kũndora magĩcoka makĩmũtheca ũthecete andũ aigana na kanua na no korwo mũratũtheca theca ũũ twĩna Miriam ndĩraigua kũgũa mũthecete andũ aigana kuma rĩrĩa gũkĩire kuma rĩrĩa Jesũ akuire ũthecete andũ aigana ũramatheca ũũ to nginya mũthece na itimũ na mĩario na kanua kau kanua mũkũhoria riũkai fufuka yes Waruse fufuka Wanjeri fufuka Kamau fufuka Wanjirũ fufuka yes thikĩrĩria mamũrutire nguo thaa ici kũngĩũka kĩũndũ Miriam ĩgũke kĩũndũ we kĩũndũ gĩtahana kĩũndũ ci kama drama ci kama video nĩma andũ othe gũkũ menjaga nĩma we ũkĩrutire ũrĩa ũngĩ nguo na ni ndakũruta nawe wanduta koguo twĩnjaga koguo kũngĩũka kĩũndũ ithuothe twĩkĩ twĩnjaga tahũra mbica ĩyo no thambithie ũraruta ũrĩa ũngĩ nguo nĩkĩ fufuka rioka yes watheka biũ theka biũ na no korwo nĩ warutĩte arĩa angĩ nguo na mbũriũke aboriũke fufuka hau hangĩ makire atĩa makĩmũkuithia mũtharaba mũkuithĩtie ndungata cia Ngai mĩtharaba ĩhana atĩa ona egũkũ kanitha-inĩ bado no mũnogu anogete aikara thĩ no gũcũnga nĩ ũramũkuithĩtie mũtharaba mwĩciragia andũ twerirwo atĩ andũ moka gũkũ moka kuona thayũ ũrĩkũ na nĩ mĩtharaba ĩrĩa mũmakuithĩtie nĩkĩo matindaga magĩcũnga kanitha rioka fufuka yes Naomi nĩ ũraigua ĩranginya Njeri Njoroge mũkami inyuothe magĩcoka ũndũ ũrĩa wamakirie mamũkundirie karũgũ thiki ũkundithĩtie andũ aigana na mĩario ĩrĩa waragia
Okuithe ona no ko we nayo okuite oguo. Mutungatiri atwirire haha tuturite tukuite ndoro ya kuhaka andu aria angi. Okuite karugo kaigana atia ga gukundia andu aria angi. Maturage guku maria riu. Rioka fufuka uraigwa kwaya ne mwaigwa riokai praise team ne mwaigwa riokai fufuka giodi riokai athuri riokai aya Turekirie. Twarekia. Thank you so much. Nitumahurire makofi mage. Ndiraigua haha thutha ati ucio ni nyina na mwari. Ndirakimenya we haku. Mugikirwo mwati na mami wanyu kana wati na mwari. Koguo tugacokeria muciuria cio ngatho ni undu wa kurera mwana wega na kunyitanira nake. Kwaya karibuni sana.
Thank you muno koya ni undu wa gutuhingira ihinda riu ria wini. Riu tuguthie koera ciana. Elder Moses, karibu. Watoto waje tuombe. Haya wazazi, tusimame, tutaomba na hao wenye wako hapa. Wale wako mbali watagoja, ama tuombe tu pahali wako. Tusimame kanisa. Tujaribu kuharakisha wazazi tafadhali. Tuombe. Precious Master, we want to thank you because as we remember the birth and the resurrection of your Son, Jesus Christ, we want to commit these young ones into your hands. Amidst this evil world, the dangers and perils that these children are exposed to, we want to pray that you shall protect them. God, in Jesus' name, you came from heaven to earth to bring this gospel. We want to pray that these parents shall take up that burden and pass on that sacrifice that you had to these young ones. That these young ones shall know the price you paid for them to be free. We want to pray that they shall grow into your knowledge, and when they are up and grown up, they shall be your disciples here on earth. We want to commit them unto your presence. May you provide every need that they shall require. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, do we pray and give thanks. Amen. Thank you. Thank you so much, Elder Moses. Na riu tukuigua tukianirirwo maundu maria mekwo ni Elder Jen. Bwana asifiwe. Mwathani agoshwa. Handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ Reverend Gikonyo na chairman wa kanitha Elder Karaja, together with the rest of the elders and the LCC, nĩtũkwenda kũmũnyita ũgeni nyũmba-inĩ ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, tukihinga mweri wa March na tugicelebrate kuriuka kwa Jesu Kristo. Geithia mundu ucio riganetie nake mwena wa urio na wa motho, no mwire Jesu ni ariukite. Thank you. Muthenya wa umuthi thaa 8 ni turi na revival iria harireirio na hoeirwo, na nitukuhoya mundu o wothe akorwo giikaro giki mathaa 9 na nigetha tunyitanire hamwe na tuigwe ria Ngai arenda kuga. Na koguo gutire na district prayers na andu othe a district ne ko present rwimbo, na koguo tuthie na mbere na kwihariria. Muthenya wa coming Sunday ni muthenya wa Thanksgiving, na tukoretwo tukirwo na tukihariria through the month. Ni ihinda riaga ria guka gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa gututeithia kurikia the quarter part of the year, na koguo tugoka na ngatho cito na nigetha twire mwathani ni wega. Kuma mweri 1 nginya mweri 8 ni kuharirio ihinda ria kwihinga na kuhoya, na undu ucio ni tukoretwo tukimenyithio district-ini cito na waro-ini cito, na gikundi oro gikundi na district ni hetwo muthenya wayo, na koguo ni wega kuoya ithenya riu na nigetha tuhoere bururi, tuhoere kanitha, tuhoere families, na nigetha tuikare turi na thayo. Ni kuri na crash program iria kwambiriria mweri 8 nginya mweri 9
gĩkĩ nĩ gĩthomo kĩa ciana ciothe cia junior school, arĩa marĩ secondary, ona arĩa angĩ, yes, na arĩa marĩ secondary. Nacio a junior school nĩ kuma mĩaka 12. Koguo kindly, mweri 8 to mweri 19, nĩ mũrerwo mũkorwo mwĩ kĩrathi, na kwĩyandĩkithia nĩ through the elders, na nĩgetha marĩtwa manyu maheanwo. Na ngĩkorwo ciana ciaku nĩ cia mĩaka ĩyo 12 years and above, na matiugĩte kĩrathi, kindly andĩkithia, na nĩgetha nao makorwo marĩ hamwe na arĩa angĩ. Halisi district na central district nĩ mũkũrio na gĩtĩo mũcemanie irathi iria cia mabati very briefly, na nĩgetha mũcoke mũgĩe na ihinda rĩa kwĩharĩrĩria gũcoka for revival. Twĩna kandi thaka tũtũmĩirwo nĩ family ya the Wainainas, arĩa twĩrĩgĩte kũnyitĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa mũciari wao arahurũkire, na nĩ maroiga mationete andũ ega na andũ a mwanya ta ithuĩ. Tũranyitanĩire nao hĩndĩ ĩrĩa maratũbatie, na maratũhe kĩanda, tũramahe kĩanda kĩao gĩa kũrĩrĩra, na nĩ maracokia ngatho nĩ tondũ wa gwĩka ũguo. Gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ njũĩ twĩna ageni, nĩ tũkũria mũrũgame, na nĩgetha tũmũ welcome very specially in a special way ũrĩa twĩkaga kanitha-inĩ ũyũ witũ wa Sociani, twĩtagwo Houses of Love. Tũkĩraga nginya arĩa marĩ online, karibuni sana. Ageni aitũ rũgamai. Kũrĩ ageni makũrũgamĩte gĩthũngũ magakũrũgama gĩkũyũ, rũgamai, tondũ arĩa marĩ gũkũ matikũmuonete. Ũkai haha mbere nĩgetha mamone mothiũ manyu, nayo kwaya ikiugaga karibu na rwĩmbo rũrĩa rwitũ. Karibuni haha mbere kindly. Deacons, on behalf of all of them, nĩtũkũria the gentleman wa neo Mike atũgeithie, nĩ tondũ mũtihota kwaria mũrĩ inyuothe. Mwathani agocwo. Praise the Lord. He's risen. Praise the Lord. Amen. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Nĩ ũguo nĩguo kũrĩ. Ngai akoragwo arĩ mwega mahinda mothe. Na on behalf ya ageni aya tũmũgeneirie ũmũthĩ, nĩtũraigua tũnyihĩte mũno nĩ gũtwamũkĩra ũguo, na nĩtwathoma, personally ndathoma mũno, and I have something to carry back to my church. Koguo thengiũ mũno on behalf ya ageni aya nĩ gũtwamũkĩra. Even for the handkerchiefs, the song for welcoming us, we are much humbled. Thank you so much. Thank you, karibuni sana. Na angĩkorwo nĩ ũgũikara gũkũ, nĩtũgũkũria wone athuri, na nĩgetha wĩingĩre mabuku-inĩ maitũ, na cikaro cianyu okorwo nĩ mũgũcoka mũthenya wa ũmũthĩ, mũtware ngeithi citũ cia wendo kuma mũciĩ wa Sociani. The Lord bless you. Thank you. Thengio mũno nĩtũhũrĩre ageni aitũ rũhĩ, tũgacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũgenera. Rĩu tũgũthiĩ kũigua mathoma maitũ, ithoma rĩa mbere rĩ kuma Isaia 53 kumia 3 nginya 5, tũthomerwo nĩ Grace Gĩthua, na rĩo rĩa kerĩ rĩ kuma Luka 24 kumia 13 nginya 23, tũthomerwo nĩ Esther Maina. Mũrĩaga inyuothe, Mwathani arogocwo. Tũgũthoma kuma ibuku rĩa Isaia 53 mũhari wa 1 kinya wa 5, na niĩ ngũmũthomera. Njĩtagwo Grace Waithĩra, na nyumĩte itũũra rĩa Nyahururu, na ndĩ mũhonoku. Jesũ nĩ Mwathani.
tuguthoma Isaia 53 verse 1 to verse 5 na niguthoma. No witikitie uhoro uria aiguire na ithui ona kuo guoko kwa Jehova ri kuguuriirio u ni undu ndungata iyo yatuire ikuraga iri mbere yake o ta muti mwithi ona ta muri umerete runguru-ini ndiari kirorerwa ona kana igathakara ona atia na riria tukumiona uthio tutimionaga iri na uthaka ona atia wa gutuma tumiriririe ni yamenirwo ona ikiregwo ni andu ni mundu wikieha urite thina ona agatuika ta mundu uhithagwo uthio ni undu wa ni andu a guku thi na akamenwo nio na tutigana kumutia ti theru ruo rwitu niwe waruo ire ona kio kieha gitu niwe wagikuire no ithue tukimiona ta ahotekete muhure ni Ngai ona akanyarirwo no riri atihirio ni undu wa mahitia maitu ona akihehenjwo ni undu wa waganu witu nakuo kuhurwo kuria gwatumire tugie na uiguano niwe woire nakuo na ithue tuhonagio ni undu wa mitunda ya kuria ahurirwo. Icio nicio ciugo cia Ngai. Mwathani agocwo kanitha. Esther wa Maina kurito ria kere kuma thiini wa Luka 24 kuma muhari wa 13 nginya 23. Okorwo ni tuonete ni guthoma na gugikinya atiri andu eri a thirito yao ni mathiaga o muthi ucio gatura getagwo Emau kuri rugendo rwa thaa 2:30 mundu akiuma Jerusalemu 14 na ni materetanagia uhoro wa maundu macio mothe mekitwo 15 na gugikinya atiri riria materetanagia makoranagia uhoro ri Jesu we mwene akimathengerera agitwarana nao 16 no maitho mao makigirio mamumenye 17 nake akimoria atiri ni mohoro mariku maya muraria mugithie nao makirugama matukite mothio 18 na umwe wao wetagwo Kirofa agicokia akimwira atiri kai utuire wiki Jerusalemu we kuona ati ndui maundu maria mekitwo kuo matuko maya 19 nake akimoria atiri maundu mariku nao makimucokeria atiri maundu ma Jesu wa Nazarethi uria urari munabii wina uhoti uhoro-ini wa cieko iria arekaga ona ciugo iria aroigaga akionagwo ni Ngai ona kirindi giothe 20 ona uria athinjiri Ngai aria anene ona athiini athani aitu mamuneneire atuirwo cira na kuragwo na makimwambithia muti iguru 21 no ithuiri ndituregeire ati niwe uria ugakura Aisiraeli na ningi hamwe na uguo wothe ri
Umuthi niguo muthenya wa gatatu nginya maundu macio mekwo. 22. Ningĩ atumia amwe a thiritũ itũ nĩmatũgereirie mũno, nĩmegũthiĩte rũcinĩ tene mbĩrĩra-inĩ. 23 na nĩyo ya mũico. Na maga mwĩrĩ wake nĩmokire matwĩra atĩrĩ nĩmaumĩrwo nĩ araika, nao mamera atĩrĩ arĩ muoyo. Thengiũ mũno athomi aitũ. Nĩ ngũmũhoya kanitha tũrũgame nĩgetha tũine rwĩmbo thirĩ wakwa wa mehia rwa gwĩta mũhunjia. Jesu nĩanĩire aumona rabainĩ na kĩhe muoyo mwerũ thirĩ wa mehia una rabainĩ nĩho warĩrĩkĩire rĩu ndĩ mũkũreki ona korwo ndĩgĩte And the angel said to the women, "Do not be afraid, for I know that you are looking for Jesus who was crucified. He is not here. He is risen." Father Lord, we thank you and we thank you and we glorify your name. Twatere twaria kumwathani ni tondu gutire na ngai ungi ungihananio nawe. We niwe wari kuo kiambiriria, we niwe uri kuo muthi na ni ugutura tene na tene. Tugomanite thiini wa giikaro giki Jehova Ngai nigetha tuigue mugambo waku. Tukire tuhutite na tukanyota mwathani, na nikio riu tukwenda kuhoya warie kiugo kiria gigutuguna. Aria mokire matari mwathani maririe kiugo gia kugia. Aria mokire mari arwaru kana magite kiria mundu agite, mwathani twaririe kiugo kimwe Ngai nigetha ngoro citu ihone. Twaiga moko-ini maku tukinyerie wega waku na tha ciaku ni twaguthaitha na twakuhoya thiini wa ritwa ria Ithe na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru. Twahoya ningi twacokia ngatho. Ni tuikare thi. Bwana Yesu na asifiwe. Mwathani agocwo. Ningwenda gukurequest ugarurukire ucio muriganitie nake umwire ni ageithio ni gatangi. Praise the Lord. Mwire wega ni wageithio ni gatangi. Uguo niguo njitagwo gatangi wa Kamudia na Jesu ni ahonoketie. Praise the Lord. Njugaga maita maingi andu maciragia ni gutuo ritwa riu ndatuirwo ni undu wa uguo thiaga, no na ni njoka ngauga ni ritwa ria hananire na mwene na ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa uguo. Sema amen. Ndukigarurukire cio ngimwira riu wi murathime. Njirika guku hindi atwari na githomo gia kwaya na ni ndiragoca Ngai ni tondu wa kuona muri okuo mutiragwa. Nigukena ni tondu wa gwitwo ni Elder Kalanja na gacokeria Ngai ngatho ni tondu wa kuona njuke
negwenda gwĩtĩkia it has taken the hand of God. Praise the Lord. Tondũ nĩ kũrĩ na hunjia angĩ marĩ gũkũ Nairobi ona ahinya na kuona nyume Nyeri elder. I thank God and to God be the glory. Praise the Lord. Ikaro gĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩothe njũkaga nĩ ngenaga nĩ tũrakuona Sala tondũ twatũrĩte tũbangĩte tene na Sala nĩ ndĩũka sociani nĩ ndĩũka no mũthenya ũmwe wa mũthenya gũtirĩ thikũ ĩtakĩaga. Praise the Lord. So she is my sister and I thank God for you tondũ wa wega wa Ngai. Praise the Lord. No njugaga nake Peterson eko ũcio ndĩanko wake na mwathani arĩ gĩtĩ-inĩ ithe hau ti hega. Ndinoka ndĩnyika tondũ njĩra ya mũndũ ũmwe thiagĩrwo gũtuka na tondũ kuma tene kuma kĩroko gũtiuma gũtuku nĩ mairia kuma ndinoka nyika nĩ njũkire na njeci ĩrĩ haha. Rũgamai rĩu mũrĩ hau mũrĩ nĩgetha mũgarũrũke mũgeithie andũ matina mwĩra marĩtwa mao kana tiguo ũkai haha nĩgetha ndĩmugĩre marĩtwa hiũhai. Thank you. Kairitu kau kamrembo niko kairitu gakwa ga second born. Praise the Lord. Hindi arĩ form 1 nake ũcio mariganĩtie nake no irigithathi. Praise the Lord. Ũcio etagwo Ngoiri nake ũyũ etagwo Kamundia. Na nĩ magũtũmĩtwo na ngeithi nĩ mami wao nĩguo. Kamundia nĩ erirwo oka geithanie koguo nĩ mwamũkĩra ngeithi nake mwanake ũcio mũraiharaihu hanini ũcio wĩna smile nake etagwo Ngosho. Ngosho nĩ wa Kamau na nĩwe treasurer wa youth ya kũrĩa gwitũ nĩ ũndũ wa wega wa Ngai. Praise the Lord. And he's a gentleman. Nake mwanake ũyũ nĩ amũgeithia hĩndĩ ĩrĩa gũkwaragio nake etagwo Mũrũthi na Mũrũthi no Mũrũthi nĩ Mũrũthi na nĩ wa Mwangi na kenewe akoragwo arĩ chairman wa youth kũrĩa gwitũ na bado nĩ mũdikoni wa district ĩmwe thĩinĩ wa Mũrũgũrũ congregation. Mũtikĩmahũrĩre rĩu yothe. Praise the Lord. Nĩ andũ arĩa tũrarera ihinda rĩrĩ ikarai thĩ na Ngai amũrathime nĩ gwĩtĩkĩra kũndehe. Nĩ ngwenda kũheana ngeithi mũthenya wa last Sunday twatindire na mũndũ gwĩtwo Chris kũrĩa P.C.E.A Tasia na nĩ twaheirwo ngeithi na mũthenya wa Friday warĩ kũndũ gwĩtagwo Utawala na nĩ ndaheirwo ngeithi. Friday no nawe narĩ kuo ndirarĩ kanitha etagwo P.C.E.A Jerusalem kũrĩa Lanet na ngĩheo ngeithi na kuo ira ndirarĩ kanitha wetagwo Mũringato kĩgomano kĩa parish ndĩracoka ndĩrathiĩ kĩgomano kĩngĩ kĩa parish na Nyuki na kũu kuothe ndĩraheo ngeithi ndehe P.C.E.A sociani. Nĩ mwaciamũkĩra ndũkĩgeithio ũcio ũngĩ mwĩre wĩ mũgeithie mwathani arogocwo. Kai Jesu ni mwega yoimire igũrũ agĩũka gũkũ amani athecirwo nĩ andũ na nĩ athĩnirio akĩũragwo tondũ waniĩ nawe na nĩendaga mũno tuoerwo meia ũrĩa werira akamũiyũkia na ndagĩte mũndũ ũmwĩtĩkĩtie no hamũteithagia o hingo ciothe. Jesũ narĩakũreme mũno na mawenya
niĩ ndingĩũka sociani na kwaga kũinwo rwĩmbo tũrĩa Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ndingĩiguaga ta nyuma sociani. Halo, rĩu ũrakĩndora ũguo nĩkĩ na ndĩraria ũhoro wakwa? Ndauga ingĩũka sociani kwaga kũinwo tũrĩa Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ndingĩigua ta nyuma sociani. Rũgamai na igũrũ. Andũ a praise ũkai haha. Peterson woe microphone. Tuge tũrĩa Ngai mũnene, tũcoke tuge muoyo, muoyo. Jesu muoyo. Sema amen. Mutikiwe. Haya, nipe makofi ya juu basi. Nĩmũgũtiga kũmboeka, ndauga woe moko hũre karũĩ ũguo. Gĩtũrĩa Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Nĩ athuri tũrĩa Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Atumia tũrĩa Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ngai ũyũ nĩ arũgĩrwo, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Nĩ tũmwambararie, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ngai ũyũ nĩ arũgĩrwo, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. we kuruka ni kuruka, ruka kura nyuma ya Turuki. Ndeina ndona nĩ mwarũga inyuothe. Nĩ ahũrĩrwo karũĩ, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. nĩ tũmũrũgĩre, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. muoyo Jesu, muoyo, Muoyo Jesu, muoyo, muoyo Jesu, muoyo. Rĩngĩ ndĩraina nĩ tondũ muoyo. nake atonyaga thĩinĩ wa athuri, Agacuca menya magathira, athuri akarũgĩra Jesu. Rĩngĩ ndĩraina nĩ tondũ atonyaga thĩinĩ wa mũtumia, agacuca menya magathira, atumia makarũgĩra Jesu. Rĩngĩ ndĩraina nĩ tondũ atonyaga thĩinĩ wa kwaya, agacuca menya magathira, na kwaya ĩkarũgĩra Jesu. Rĩngĩ ndĩraina nĩ tondũ atonyaga thĩinĩ wa kanitha, agacuca menya magathira, kanitha ũkarũgĩra Jesu. rĩngĩ ndĩraina nĩ tondũ Gĩthĩnja-inĩ ciaku Ngai, gĩkũgoca mũthamaki ũrĩa baba wĩkĩte, maũndũ makũgegania, igongona rĩrĩ ngũruta, rĩtĩkĩrĩke harĩ we. baba tondũ rĩetĩkĩrĩka, indo ciothe nĩguo ndĩinaga, Ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno, atĩ nowe tu ndĩrĩgocaga. nĩguo ngocaga. Ngĩgocaga mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno, nowe tu ndĩrĩgocaga. Nĩguo ndũgaga, Ngĩrũgĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno, nowe tu ndĩrĩgocaga. Hallelujah. Shagiria Bwana Yesu kwa makofi, maana yeye ni Mungu. Thank you. Praise the Lord. Mwathani agocwo. Mũndũ ahikagia mũtumia mũthaka, makenda na akamũciarĩra twana, agacoka agathii agetha gĩtimia ũguo, macerage nakĩo, gĩtimia kĩhũrĩku, ũkarigwo kaĩ andũ methaga atĩa.
turanyitana mundu ngiaraina aroka bururi witu wa Kenya atura ndungimenya value ya kindu nginya riria uri lose kindu kiu. Praise the Lord. Nijurari godera kumirira ha P.C.E.A sociani mwina kindu kia goro. Hallelujah. Kanitha uyu wina kindu kia goro. Praise in worship na timu ya praise ni kindu kia goro thiini wa kanitha witu wa P.C.E.A. Praise the Lord. Na gikoni kuri kindu kiri liberate kanitha uyu witu, I have been telling you this, it is praise in worship. Praise the Lord. Andu amwe mararo wala shukari tondu mothie mathiko maikaraga tari o akuire na niwe ogutwaranite mathiko. Oima mathiko oka kanitha Sunday aikaraga ona gukira uru kuri urarade hira ase yo gwake kora tithiri othonira na mbeca ararehero Sunday nge agathie kanitha aikaraga ta mundu urakuireirwo ndukamenya riria keirwo wega na te keirwo ngeithirio cio muriganitio murie gwaku kuhana ate. Praise the Lord. Mwathani agocwo. Sema amen. Rekei tu horire timu eno ya kigoco ruhi. Giki ni kindu kia goro. Praise the Lord. Ni hende ria kanitha witu turirikia ni hende turaka tiam. Twarikia kagira timu ino jire sala na gukuwe chairman na tuna timu eno yothe hende yo muiria mungeigua magikorwo matari kuo ine turanyitana ndimatware gwitu na wandu wa gwitu maigwe uri mugiatia mana ni agoca ndirenda twarie horo wa kiugo kia Ngai na ndirenda were ucio muriganetie Jesu ni ariukite ndukirio cio nge Jesu ni muriuku. Undu uria wangenia ni mother and daughter oni macokire kanitha eko ai wene yoko akitaga ukiuma na gikuo kingi eko daughter ako kwa youth mahorire irohi. It was awesome. Praise the Lord. They were expressing everything that is contained in today's sermon. Mwathani agocwo. No nducio ni wangenia muno. Mahinda malo cini twambiriirie na kwirana na andu aria mauma guku rucini ati ni kuri kindu kia goro twaheirwo ni Ngai. Na tukwaragia uhoro wa rucini tukwaragia uhoro wa hinya wa mutharaba because he is risen. Praise the Lord. Na hinda tukwaragia uguo kiheo kiria kia goro twaheirwo tugire ni kindu gigwitwo muoyo. Praise the Lord. Tero cio ngi muoyo ni wa goro. Thaici inge collapse gwe haha joke jitwo ni Mwathani tigukena mungikena ni kumaka mungika atia ona mwena niguo muretu aria munguhiriirie ni kura mangika atia mangiura ni turanyitana na undu uria kuri ni ati tondu muoyo ni wa goro tondu muoyo niguo wikagira mundu riri. Sema amen. Tero cio ngi uhetwo muoyo riri ni muoyo no muoyo uria twahetwo wale muoyo wa gutura tene na tene. Hallelujah. No kugiuka kindu gitagwo mehia in Genesis chapter 3 na gukigia na kindu gitagwo the fall of man. Na hende mehia mokire verdict was given in Genesis chapter number 3 and verse 16 up to verse 19. Genesis chapter 3 verse 16 to 19 verdict yekerutwo ne Ngai na yari atiriri andu ni matunywo muoyo matigerwo ati no ginya makuage
na twera ucine naria moima kuo na tondu mutiuma ku andu aingi ndirenda orore ucio muriganetie nake omwire ona waga guka rucine no ugakua. Sema amen. Die kana turanyitana. Gutire mundu gutura thino take taihiga. Praise the Lord. No tugekatia no tugakua. Na hindi yakwa kire gikuo na kio gikuo kiare gia konina mundu. Na mundu agicoka akeigatwo mugunda-ini ndakahota ko access muti wa muoyo ndakaurie ature ringi. Sema amen. Koguo akeigatwo mugunda na mugunda ukiirigirwo na Ngai akeiga laika mundu ndakaingire mugunda-ini ucio arie muti wa muoyo. That is why from that time the redemption story started. Praise the Lord. The redemption story started. Todo hindi andu aya maingatirwo ri Ngai nionire mari njaga akimeta akiuraga nyamu igiri thakame ya mbere guitwo igongona ria mbere kurutwo riarutirwo ni Ngai ni undu wa andu eri mehitie. God himself shed the first blood of 2 innocent animals that had not sinned. Nyamu igiri itehitie ni undu wa andu eri mehitie ikiuragwo ni Ngai nigetha, praise the Lord, andu acio mature tene na tene. Na gugituika ni watho according to the book of Hebrews chapter number 9 verse 22. It became a law that sin is only forgiven. Mehia mohanagirwo o riria guitetwo thakame. Na gutaitetwo thakame gutingirekanirwo mehia. Sema amen. Tero cio ngino nginya thakame itu. Na thakame igeitwo nyingi na gugithie na mbere na twacoka rucini twaria uhoro wa hinya wa mutharaba nigetha thakame eitwo. O niguo tugire rucini aria mutauma kuo that cross was a symbol of sacrifice. It was a symbol of redemption. It was a symbol of unconditional love. It was a symbol of forgiveness. And it was a true forgiveness. It was a symbol of comfort and the strength that come from God. Comfort and strength that come from God. And from there, tulari ohoro wa korioka kwa Jesu. Ndia twaria nini ne twainaga rwimbo Jesu wito timukuo. Aria matathire sande ne tukumamenya tha ici. Jesu wito timukuo. Athuri ne maloiga we ni mukuo. Praise the Lord. Dena moigua acha we gutiera gwoguo dena moigua kiongo-ini gamoigua mwiri wothe muoyo. Sema amen. Mutiathire sande andu ainge no kundora tero cio ngi Jesu ari muoyo. Tutigire twacuria Jesu tugithie breki na twatiga twacuria Jesu ni hauma na kibao gikwandikitwo uyu ri niwe muthamaki wa Yahudi na acoka anirira oiga mothe ni mekatia ni mathira iro cio ngi mothe ni mathiru. Amuringaringi wega omwire tiga kumaka ni mathiru. Praise the Lord. Twamutiga haria muti iguru undu uria wacokire kuhanika Joseph of Arimathea agioka hwaini. Praise the Lord.
agithie kore Pilato akihoya rutha etikirio agathike mwiri wa Jesu. Sema amen. Joseph of Arimathea ari muthuri wa kanitha, ndare mundu oro uguo. Jesu abithirio ni athuri a kanitha na thĩnjĩri. Sema amen. Na ndirame ne gukaga wega muno andu aingi guko ni marutitwo nginya nguo kwa sama kirende hau ati twenjaga ithuo kai nyambire kwirora ndauga mwathani Ngai wa Ngai ti hega tondu ni turutanite kinya ki nguo na maundu maria mothe mekitwo no ni hari ndungata imwe ya ndungata. Sema amen. Mwathani agocwo. Mwari wa ithe witu toguo ugire ona aria angi makirutanaga nguo, ona aria angi magithecanaga, ona aria angi magicambanagia. Ni kuri na athuri a kanitha, ni kuri na mutu wa kanitha, ni kuri na mutumia wa ngirodi ndangicambania. Sema amen. Wira wake ni gwika maundu maria mega. Hallelujah. Praise the Lord. Ona athuri acio angi mangicambania, ni kuri na elder Joe ndangicambania. Etereire murikie wira athia karikiririe ucio mutakuruta. Sema amen. Ene turatwana ni kuri na mundu tanjuririe ucio nge hihi niwe tamujuririe ate hihi niwe. Praise the Lord. Joseph of Arimathea ndeyonanetie hakanaha na andu acio ti aingi, no ndu uria ureka wega ni atiri gwakinya hwaini agithie kuri Pilato akihoya rutha tondu ni amenyaga the following day is the Sabbath. Praise the Lord. Akihoya rutha akirwa athie agathike Jesu. Matiathire na mundu ungi. Joseph of Arimathea athire ari wika. Praise the Lord. Thina uria uratuthenia evangelism ya kundu gwetwo sociani ni tondu turenda tuthie turi aingi. Tidago kiwa nona matinoka. Nona matineka atia. P.C.E.A wendaga muthie muri aingi no kuga ni wona matineka atia. Matinoka taringaringo ucio ngi umwire tigana nao niwe. Totirenda andu angi mundu uria arabatarikana no niwe. Praise the Lord. Joseph of Arimathea ndetereire succession yecemanie athiri ari wika. Hallelujah. Krisi niwe urendekana ti praise yothe tiga kuga matinoka. It is about you. Sema amen. Hindi iria cururirie mwiri agicoka akiutwara mungu-ini akioiga haria wagireire akioha wega arikia akigaragaria kihiga agikiiga murango-ini thigari igikora king'ang'ana na ihiga ikimuteithia kungaragaria kihiga. Sema amen. Thigari cia muteithia makihinga kimungu na Jesu agetigwo ho agetigwo kou mungu-ini nake Joseph wa Arimathea akiuga nie ni ndarikia wira wa Jesu ndagucambira mutharaba-ini ringi. Sema amen. Akiuga ndaguikara njaga ringi mutharaba-ini, ndaguikara na thombe ya meigua ringi. Akimuruta akimutwara mungu-ini akirikia wira akiuga ni ndarikia. Sema amen. Ainuka muthenya uyu ungi kwari Juma ona gutioranirio no urekiri oguo. Muthenya uyu ungi muthenya Sunday atumia ni agoro. Guria mwe iraganeke Guria mwe iraganeke Ama Sema amen. Makenyita na atumia atatu umwe wetagwo Mariamu
no cio ngene Mariamu na wa gatatu etagwo Salome. No cio nge Salome. Praise the Lord. Makirana ni tukaroka cio kiroko gia tene tuthie tukahake mwiri wa Jesu maguta. Matiari mahona kindu kingi matiamenyaga uria guikarite mari na rengwemwe mathie mone mwiri wa Jesu nigetha mauhake maguta. Not forgetting hetira Jesu ale muthera faine kirigiriro giothe kia andu aria mari atumwo a Jesu gigikinya mwisho. Matieciragia no aku. Halo, ona ndu ngokite kaja gwika atia mana ndirakimenya ndu mategereire mone akiru taho kiona haya na dareru. Praise the Lord. Hidio Peter ndene akaneta wo. Hidio Peter akaneta wo. Yesu amukaneta wo. Ulitoka yetu kamanzi. Akali nanya majiyo mungu okete kamoja. Buda. Kuchetu hii nakana. Sio ni best ya ule mama nyama baba na kalau. Wewe. Sema hivi. Mwenye ambaye anaenda kuexecutiwa leo. Manzi naona kani wewe Buda. Si ni wewe mlikuwa mnaponya na watu. Ongea. Vitake mwaka ile tukakati idhia. Sema amen. Mwadani akosho. Modosho akiketi. Praise the Lord. Sema amen. Peter agikana Jesu maita maigana matatu na koguo ona ndari hakuhe Jesu akiambo mundu wari hakuhe Jesu akiambo ne mundu gutwo Johana na ndio arugamite Johana na nyina Jesu wale hau nyina Jesu ake Jesu kuma leu oyo moroguo oyo newe Lord icio nicio te ena rutu ake kimaga no yitane yakia ati kirigiro kia aduto ne giakwite na gigakinya mwisho ne kuri andu ainge mokire kanitha na iregerero ciriro kianyu ne gikuite no ne ndirenda kumenyithia muthenya wa mothe ne kuri umwe uroka no ko kirigiro kia ciana ciaku no korwo kirigiro ne kia family yaku no korwo kirigiro ne kia business yaku kana kuri orutaga wira. I have come with a message. He has license. There is still hope. Say my man. Kore na kirigiro andu aya timia magethie hindiria matranite kirigiro ni giathire tena mamenyira ni athiko makira na makahake mwere wa Jesu maguta na magekuwa menya mwale menugega watimia ne bani kalosio kimwe atimia mwevani akotigete na mutimia akone muthuri we umwe atimia ne bani mwadhani kwa washo take bag ino akusa koduma kuwa ne itie mabagi mao hani wamekirite manya mumaguruke na nigothie mareka atia nigothie mareka atia makuteke menya mumenuki yidi na takarite sema hivi na ngoja baraka atia makira na kumakemea ati apa imutije tatu abaitoya bagide bagi tutia iga sema hivi makiurani atiriri tondu ni twathiiri tukuite magutari haleluya na ni haigirwo kihigari no ugutugaragereria ihiga sema amen na hindi yo rimu wao ri matirarugama no ugutugaragereria meciragia magukora uthi na cara cia kiroko sema amen tajerero cio ngi ni urimu wa atumia atimia na munyende Bwana asifiwe no ni muri kori mukamuthe
tondu ko ni mari na kaugire ithi matingĩagĩcokeirio hau magethe mũndũ wa kũmagaragĩrĩria ihiga. Sema amen. No gũthiĩ mareka atĩa marathiĩ. Hĩndĩ ĩrĩa makinyire hakuhĩ na Mungu makĩona ihiga rĩarĩ igaragarie. Sema amen. No ririkana kĩrĩgĩrĩro kĩao kĩarĩ kuona mwĩrĩ wa Jesu mauhake maguta. Praise the Lord. Makĩona ihiga nĩ rĩeheru, mona ihiga nĩ rĩeheru, magĩkinya ho makĩrora makĩona Jesu mwĩrĩ wake ndũrĩ mungu-inĩ. Kĩrĩgĩrĩro kĩao gĩgĩkinya mũico. Sema amen. Ringaringa ũcio ngũmwĩra ndũgakue ngoro. Praise the Lord. Sema amen. Harĩ ũndũ ũmwe Mwathani aranjaragĩria hĩndĩ ĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa ndũmĩrĩri ĩno, atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Mariamu makorire Mungu na atĩ nĩma kĩrĩgĩrĩro kĩa mbĩrĩra gũtirĩ. Kwaga kĩrĩgĩrĩro kĩa mbĩrĩra gwacokirie kĩrĩgĩrĩro gitũ atĩ nĩ tũgatũũra tene na tene. Sema amen. Kũngĩarĩ na kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa kaburi, mangĩakorire mwĩrĩ, kĩrĩgĩrĩro gitũ ũmũthĩ gĩtingĩrĩ ho. Mangĩakorire mwĩrĩ, ũmũthĩ tũtingĩrahunjia. Mangĩakorire mwĩrĩ, we could have been defeated. No nĩ tondũ wa kaburi kwaga kĩrĩgĩrĩro, kĩrĩgĩrĩro gitũ gĩkĩrũgama gĩgĩciarwo. He is risen. We have hope. Mbĩrĩra ndĩrĩ na kĩrĩgĩrĩro, kĩrĩgĩrĩro kĩ mwena witũ. Sema amen. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa kwagĩirio ũndũ ũcio nĩguo watũreheire ũhoro wa hinya wa kũriũka kwa Jesu. Sema amen. Na warehire maũndũ matatũ. Number one, the fulfillment of the prophecy. The tomb being empty. Kaburi gũkorwo ĩrĩ empty. Yarehire kĩndũ kĩa mbere, the fulfillment of the prophecy. Ati ũrathi nĩ weka atĩa? Nĩ wahinga. Niĩ nĩ njakĩkaga nĩ ũrathi ũkĩhinga. Ndĩrenda gwĩra mũtigathakage na ndungata cia Ngai. Praise the Lord. Tũrathondekire gwitũ gwĩtagwo Kagumo Parish. Tũrathondekire crusade about mĩaka igana ona mĩthiru. Na gatũra kau getagwo Marwa kahana gatarĩ irima. Kau getagwo Marwa kahana gatarĩ irima. Na tũgĩthiĩ crusade hĩndĩ ĩmwe, Mwathani akĩnjaria ndĩ crusade akĩnjĩra rathĩra itũra rĩrĩ. Ngĩra andũ tuoe moko maitũ na igũrũ. Wana ĩno tũranyitana. Tũtirĩ kĩ kana kĩ atĩ tũrathĩra itũra rĩa Marwa. Na nĩma andũ makĩoya tũkĩmera mũrorie kũndũ guothe. Makĩoya moko mao na igũrũ. Na nĩ crusade-inĩ twarĩkia. Tũkĩrathĩra itũra rĩa Marwa. Tũkĩmera itũra rĩa Marwa. Ũkĩendaga na ũtakwenda ũkũmenyeka thĩ yothe. Marwa. Sema amen. Tũkĩra Marwa no nginya manyũmba tũnyũmba tũtũ twagĩtene twambie kũgũka kwambie kũmera manyũmba ma ngoroba. Hallelujah. Marwa ndĩraria ũhoro wa itũra rĩa gwitũ. Tuma crusade. Thutha wa thikũ cigana ũna gũgĩũka investor o ũmwe akĩgũra kĩwanja o hau Marwa, akĩgũra kĩwanja araka kĩmũkawa kĩrĩho kĩnene kĩramerire gĩthemba oro kĩmwe kĩramera kĩretwo FK Resort S.P.E.A. Marwa. Sema amen. Ni hinya wola. Praise the Lord. Tukirakirite ngĩigua thirikari, Ngai agarũragia maũndũ mangĩ. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, it is like misplaced thing, nĩ bara ĩrĩkũ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtuo college? Nĩ ĩno ya kuma haha gũthiĩ Nyĩrĩ, kana nĩ ya kuma Nairobi gũthiĩ na Naikuru? Nĩ ĩrĩkũ ĩkoragwo na jamu nene? Nĩ ĩrĩkũ? By the way, ti wĩra kwo duo college nĩ ya Marwa. Sema amen.
Joera guoko kuoje ogwo. Bwana asifiwe. Ni urathi twekire atia? Ndiracokire kumenya just the other day. Na niho mwathani arandirikanirie uhoro ucio. Ati barabara ĩyo yakirwo nĩ mbeca iria ciumaga nja. Ciitagwo cia ndũĩ ni ndiwe maũndũ ma politics. No nĩ iria ciumaga mwena wa nanja. Ona ti cia Kenya muno. Praise the Lord. Na ũndũ ũcio ũkanjaka nĩ tondũ wa rĩrĩ. Ũrathi nĩ wĩkaga atia? Tarikaringo ũcio ũngĩ ũmwĩre ũrathi nĩ ũkinyanagĩra. Na ndũkahae gũkaremwo nĩ kũrathĩra. Praise the Lord. Hĩndĩ ĩrĩa ũrĩa na ciana ciaku itagũikara wega, oya mbica ciao othe ciare metha igũrũ, marĩrie ũmere ndiaciarire rĩu, ndiaciarire mĩitũ, nĩ mũkũgarũrũka, ndamwatha mũgarũrũke katika jina la Yesu. Gũciũka kwa Jesu kwarehire the fulfillment of the prophecy. Na morathi nĩ makũhinga. Sema amen. Tigai gũthiĩ kwa Johana. Johana ndarĩ na solution. No maguta mũkũhakwo na mũkũhakwo ũru. O latha. Sema amen. Thikaringo ũcio ũngĩ ũmwĩre ũkĩrorathe. Praise the Lord. Mũthenya wa ũmũthĩ kanitha wa Sociani nĩ tũkũratha. Nĩ kũrĩ maũndũ ma kuoneka. And they shall be evident in the name of Jesus. It brought the fulfillment of prophecy. Number 2, it brought about victory over death. Tuameshokera. Yuma hale hagi. Ni ashoka. Victory over death. Sema amen. Mwathani arogocwo. Taolocio ngĩmwĩra ndigũkua. Mũringari ngĩmwĩra ndigũkua. Nĩngũtũra muoyo. Sema amen. Niĩ ndirenda kũmenya ũrĩa ndagĩtarĩ araugĩte. Ndirenda kũmenya riboti ĩrĩa arokire. Araugire wĩna cancer. No ti ũcio ti ũndũ harĩ niĩ. Ũndũ ũrĩa njũĩ, we have victory over Digaka nikajakaga. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa menyaga ũguo, niĩ nĩ njugaga gũikara nginya ngaigania. Gũikara nginya mboeke. Niĩ mũrenda kũhaka ndoro na kũnduta nguo. No go kalaginya mubo. Sema amen. We have victory over. Amen. The number it is the confirmation of the claims of God. Claims serious it was the confirmation of the claims of God of Jesus that he is praise the Lord.
maundu matare maiguo maundu matare machonya ngoro-ini cia andu ni motuigeirwo. Sema amen. These claims are true. They have been confirmed by tomb being empty. Sema amen. Claims is there. They will be null and void. But because of the tomb being empty, every claim is true. Sema amen. Na weke nigetha ndikie ni atiriri. It was establishing of an authority. The authority has been established. And have been given, and then I'm given. You have power and authority. Praise the Lord. Power. Power and authority. More than the Mwathani agocwo na ikorwo makubatithio ni wakora moyo ni uki tahama kina baketi taima mutungatiri akiuma ngari mwera rathima. Sema amen. Handu hato utwago thie kugura tunini. Hallelujah. Amen. I have an authority. Praise the Lord. We have power because it is coming from the empty tomb. Amen. It is the defeat of evil. Musine toko inaga gomane roto. Ne wale hiro. Modana faine ka gomane roto. No le
gocwo. Praise the Lord. Kuma mothe ando asociani tutigocoka kuigua miario ya daimono na tutigocoka kuona daimono ekearia. Ndacemania na gagiro di akodo gaitakuga kwele tole mushamani ndino mutinyara hoka ndino nende mwana yali kana ukiako gatere mwana wa ala jogeie ndino jamwe yashede muhona we ndo yakyo ndino ino nikoma ndino mwana no akwelili yakwe sema amen. Praise the Lord. Kumanagia na leu ono kigakorwo guba soiri daimono yareria kwearia ni uri menyaga ni hote ukamera choka the saitani sema amen. One kigokira mwana-ine waku, the devil, evil is defeated. There is a time dokete diu tokete kuhujia ku not umete woko lirovi na Ngai akionania na njira nene muno tukiinoka kaire tugaka gakwa kare kanini muno tondu agaga kare aga standard ya 4 agathiri akija dadi na nitwahoya tukiuma girugamia gari tukihoya. Praise the Lord. No nduria genagia ne ate twakomithire daimono cie aria pareo. Praise the Lord. Na tukikinya haria sagana tutanakinya rowe wa sagana hari handu henda thamaki hau ndekoria ndi gatagati gari mwena uyu ni gari mwena uyu ni gari na ni gari ikiyumirite kita edorete haha ni twaragani kiwa Jesus renda kwira uria twahitukire kinya umuthi ni kama video todo no gicicio gekiria no side mira gekiria atia yakukire iro cio ngikuranaga shaitani uri mumenyaga nginya akibanga sema amen. Wagikoka ile tugaka kare thiri ne gakomenya daimono ni kuri undu arabanga akauga ni tuhoi sema amen. Iro cio ngiambiriria gukurana shaitani. The devil is defeated sema amen, because Christ is risen, the tomb is empty. Na ya mwisho ni atiriri, it is a proof of God's power. Ne proof ya hinya wao wa Ngai. Hallelujah. Kwena hinya nene kuhetokera kafuri gukorwo eri empty. Praise the Lord. Undu uria urajaka ni ati athuri aria matwaranite mathiite mamakite meciragia Jesu ni ati aguthire na undu uria ngenia ni atiriri tondu turio ni tukiganirwo wega tondu ni yuma ciana aria mathiaga mau mathiaga kumenya uhoro ucio. Praise the Lord. Ndio ngenia ati Jesu ni ndakuigwa tubicene Jesu ni ndakuigwa tubicene muno tondu ukithoma Matthew chapter 16 akinya handu akiuria twake we andu mugaga ndiu andu mugaga ithe tutito micene sema amen. Na andu makiambia kuga we niwe maugaga we niwe Johana micene ona andu amwe mari guku me micene mingi muno sema ni olo moria mugaga ndiu Ngai ngurora Ngai ndona tuthuti tuwe kirithagia maugaga wikina sema amen. Tero cio ngi ni kuri andu uria moigaga na riu Jesu ninge ni ona andu magithie mouse akora ni ndeto mararia aenda kuigua micene hao amoria ati murauga uhoro wao sema amen. Jesu endaga kumenya kana kuri na hinya akeigua ria mambiriria akeigua ria maria uria maramuthecire ni turarakarire no umuthi rocine umuthi rocio ngi umuthi praise the Lord. Kuri atimia makorokete na moka na ndomereri mauga atiriri
Jesole dale muguine modocio ne morioku. Praise the Lord. Akemera netoshamania akemahemegate makiona hinya wa Ngai. Praise the Lord. Totirauma goko tota experience the power of God. Sema amen. The tomb is empty. Dale muguine ne morioku. He has given us power. Sema amen. Loga mai na magolo manyu. Dale muguine ne morioku. Praise the Lord. Mwadhani agosho kwina hinya more akamehine ya Jesu Kristo kwina hinya more He has given us power and authority. Fulfillment ya prophecy nirakinyanira. Wewe gatagate-ine gaitu ni uraigua kiregerero giaku takirakinyete muico. Kaburi-ine hindi ya Jesu arare kuo gutirare na kiregerero. No kuhitukira Jesu gukorwo aumete kaburi-ine. Kiregerero gitu ni kuriuka kiriukite. Wewe gatagate-ine gaitu biashara yaku nirathiete kwaga kiregerero. Family yaku niragite kiregerero. The Lord is here. He is reviving our hope once again. No kowe gatagate-ine gaitu ne kuri maundu marabatara kuratherwo. Niwe ukumarathera muthenya wa umuthi. Tukumarathera uri na kou thutha umira haha mbere. We want to make a prayer. Ne tondu Ngai ne kuri undu areka. Twarageria teri ukaigua, tukareria mahiga makaigua. Gotire kero rotakurathera muthenya wa umuthi. The fulfillment of the prophecy is here. Wewe na ibatalo ori othio ngenda tuneane kwi Ngai. Ndukende gwitikira guikara na thutha. Umuthi niguo muthenya waku. Oya ikinya ria gwitikia ukahaha mbere. We want to make a prayer of faith. We want to make a prayer in the name of Jesus. Gotiramakania ne situation yehana atia. Ne tukumirathera muthenya wa umuthi. Tiga gwetekera goikara na kou thutha. Just come. We uroka na ihenya, hiyoha na ihenya. We want to have a prayer. Tiga goitikira go shy off. You have power and authority. We are exercising it today. We are exercising it from the altar. Netodo kigogona inene hohega. Totikohanyuka na kou kogi. We are exercising the word today because the presence of God is in our midst. Just come here in front. Just march here very fast. It is not about the status that you have. It is not about who you are. It is about what you want. It is about what you are going through. Just come here in front. Just make a step of faith. There is power. There is power in the altar. Kigogona gekinekiraria. Kigogona gekinekirakana. The tomb is empty. The tomb is empty. The tomb is empty. Yes, our hope is gone. Yes, our hope is not there. But the fact that the tomb is empty, oh, the hope is rekindled. The hope has been rekindled because the tomb is empty. Just make a step of faith, come in front. Jehovah, we bless your name. Orogamete kigongona inegeke kia Ngai witu. Arerio docio atuma umere.
ndirenda o address owe arerio docio in the name of Jesus. Just open your mouth, talk to that issue. You have power, you have authority. Yes, you can be able to prophesy. You can prophesy over 8. Talk to that thing. Talk to 8 right now. Shekala mayando roboketa. Jehovah, you are a precious God. You are doing it today. You are giving us hope. You are rekindling our hope. You are rekindling our hope. In the name of Jesus. Oh my God. Went to the tribal situation. They are coming back to like this disease. They are prophesying to the. They are prophesying to it was coming to in the name of Jesus. We press. Yes, you are there. I don't hear in front. Just reach up. Happen now. It's empty. Not sure to get it. I'm running more money. Mwadhani tena kwa nini Yesu Kristo. Tobali yale tolia kutondo ni nene. Mwadhani tokete go celebrate kulioka kwa kumwadhani. Sade tayo modero shine. Okiuma mukuine we no hotani. Ogeto yake regedero. Ogetoma mwadhani oholowa orati okinyane mwadhani ya moyo kama na igoro tamara di mati kokone ndege daru igoro ya orati hide mwadhani nema ya go pera ya tetagalo kama alege kwa ya kwa nasia nepeye nesia kati kule modo ngira nao kwa to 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 kwa to
yako Yohana ngene mwathani wa kama mwathani kona ya kugetha tena kwa mali kwa kwa sasa nyambe kwa tena jina la Yesu tukana ona kansa we kansa dogotolo nyari pano ya kansa none twamenya twenda hinya na twenda wathani ne twakwareria kansa you are coming to an end agikoro na nera thirire ona we kansa ne ugutoma katika jina la Yesu. Eyes, oh God, and the enemy is scattered. Receive your need now. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. In the name of Jesus. Because of the empty tomb, it is done. It is done. It is done. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, and the church say, Etekia inehanika. Namori praise the Lord. In Jesus' name. Go in peace. Together to hold. Tuwete moko mai tunaiguru mbele ya Ngai. Peneana moko ni makundi kwa wewe. Niwe kwa kwa hula na kurumu la kirigiro gito. Ati mwathani tu leta to hotekete. No makuririkania kunya. Fuli gukoro etari na kirigiro rage na kirigiro wo contain rege. Wo contain. That is our victory. Tuna kafuri na hope. Even if you target na hope. Mwathani twagucoka ya kanisa kanisa wasociani. Na maundu macio mothe twaria. Ni tuga ni makwambia go take effect. Thĩinĩ wa leadership ya kanitha ũyũ thĩinĩ wa members ya gũkũ mwathani tũrĩrathaga maũndũ makahanĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya ningĩ twacokia ngatho. Celebrate Jesus because God is gracious. Ngai amwĩke wega na mũrathime. The tomb is empty. He has risen. Hallelujah. Shokeria ngatho muno. Ndungata Ngai tarĩgĩ rathima gũria na kũiria. Ikinya rĩu rĩngĩ thĩinĩ wa maita. Kuja hapa mbele. Mwathani nitwagutia mwathani ni tondu mwathani kaburi yaku mwathani ndiri kindu ni tondu mwathani ndio yukite mwathani tuoka gukwira ni wega Jesu wa matuini ni tondu riu mwathani Ngai wa matuini twina hinya na authority mwathani ya gukwira maundu mara mothe turenda. Thengio ni gutuiguira tha, thengio mwathani ni gutwika wega, thengio mwathani ni gutwika uguo twikite, thengio mwathani ni gutuhe mwathani ihoero
nĩ twarathima ndungata ici ciaku Ngai cioka Mwathani gũcokia ngatho Mwathani na kũruta indo iria Mwathani Ngai matu-inĩ makũreheire. Biacara ciao nĩ twacirathima, twarathima Mwathani ciana ciao, twarathima mĩciĩ yao, twarathima kumagara kwao na gũcoka. Twauga aya nĩ arathime, ngoma nĩ mũhote wa maũndũ mothe marĩa angĩenda kwĩgocithia namo. Ndarĩ na kanya thĩinĩ wa mũtũrĩre wa bamĩrĩ ici ciothe ihaha, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Rĩ Mwathani nĩ twagũtĩĩa, nĩ tondũ Mwathani nĩ maandĩko maugĩte tũke Mwathani tũkũgerie na indo iria Mwathani ũtũhete. Ici ndungata ciaku Ngai, kenia ngoro ciao, makenie Mwathani, matũũre makenetie Ngai, meke maũndũ ma hinya na manene Baba witũ. Mwathani wa matu-inĩ o toguo twahoya Mwathani na twahoerwo arĩa Mwathani magĩkorwo na thĩna wa mĩĩrĩ nĩ ũndũ wa gũgũtĩĩa Ngai, twauga na twandikĩrĩra nĩ ahonu nĩ ũndũ wa gũwĩtĩkia Ngai, maũndũ mao mothe nĩ magĩra. Mwathani igua mahoya maitũ wega-inĩ waku na mũrigo Jesũ Kristo Mwathani witũ, amen. Mena ngatho wĩ hau na wĩna ngatho, arĩa mena ngatho tũke. Koithio nĩ Elda Charagu. Kanitha tũrũgame. Tukuhĩrĩrie kĩgongona. Ngai mwega na mũigua tha o rĩngĩ Baba tũka mbere yaku Mwathani tũgĩkũgoca tũgĩkwambararia. Nĩ makumo kĩroko nĩ warĩtie na ithuĩ na njĩra nene Mwathani, ona ũgatũtungatĩra Mwathani ngoro-inĩ citũ Mwathani, na tũkamenya nĩ maingĩ ũrathiĩ ũgĩtwĩkagĩra Baba na ũkĩhingũraga mĩrango mĩingĩ. Ndungata ici Mwathani nĩcioka mbere yaku Mwathani gũcokia ngatho. Wahonirie 11 wacokire Mwathani na ũkĩmwĩra Mwathani nĩ wa mũtuya mũgima thĩinĩ wa mabataro marĩa mangĩ mothe matigarĩte nĩ wakinyanĩria. Rĩu nao aya Mwathani nĩ mokĩte gũcokeria ngatho nĩ marĩa umekĩire thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Mwathani. Ĩtĩkĩra Mwathani kũmatua magima ona kũrũgamia na kũmekĩra maingĩ makĩria nĩguo magacoka gũcokia ngatho makĩria. Baba nĩguo Mwathani ũkenaga nĩ ngoro ĩrĩa gũcokagĩria ngatho, ona ithuĩ Mwathani tũrute gũcokagia ngatho. Twakimanegera na kũrĩa Mwathani ũthiĩ na mbere kũmarathima na kũmeka wega. O rĩtwa-inĩ Jesũ Kristo tũhana twetĩkia. Amen. Deacons. Israeli wothe rĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmekete gĩkũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu harĩa matonyerao Jehova kamahinda bũrũri wa Juda na Israeli wothe rĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekete nĩ gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu harĩa matonyerao Jehova kamahinda Jehova nĩ wega nĩ
Edito lagati Omuliango lwalagwo Nonele twalya kugai Etikara gaikue Jehova ni wega Etoiga ni wega Mekuleka ni twalya Etikara gaikue Jehova ni wega Etoiga ni wega Mekuleka ni twalya Etikara gaikue Twagucokeria ngatho Mwathani na ni twagutia ni wega muthamaki mwega ni tondu wa indo iria ciarehwo ni ndungata ciaku toria kiugo giaku gitwiraga ati tutigoke nyumba yaku moko matheri Jehova Father ni marehe indo irio marathimite nacio Jehova Mwathani Ngai twahoya igithie kuruta wira waku muthamaki mwega irehe ngumo na ugoci kigongona-ini giki ona wira-ini waku Mwathani twahoya nacio icoke kurehe ngumo na ugoci miturire-ini yao itikira kumarathima o mundu rita riake uria warehe Jehova muthamaki mwega ari na ihoya o kiria arehe itikira kumuhingiria ihoya riu itikira kumarathima angikohe mundu muthamaki warehe murwaru twahoya umuhonie angikohe mundu warehe ahinyererekete twahoya umwambararie angikohe hari mundu warehe muohe twahoya kuohorwo na tondu Mwathani twe season-ini ya kuriuka twahoya ati maundu mothe mandu aku maria makuite ni ukumariukia na riu muthamaki mwega kuhitukira mihothi itu ya muthenya wa umuthi we plug ourselves unto the resurrection power. May you raise us up, oh God, tukirie kuria tukwite financially muthamaki mwega angikohe mundu muhinyirireku muthamaki mwega biashara ikwite andu makwite makaga kindu na mangirehe nyumba-ini yaku Mwathani season ino ya kuriuka gwaku twahoya turiukie twahoya tukirie twahoya tuhe kanya kangi twahoya riu kwambiriria kugia na hinya mweru thiini wa ritwa ria Jesu. Baba, bariki watu wako na uwaondolee mipaka yote katika jina la Yesu. Tunajiwachilia kwako uendelee kuwa pamoja nasi katika maofisi, katika mabiashara, in every sources of our income. Twahoya gukorwo gwaku hamwe na ithwe thiini wa ritwa ria Ithe ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru naguo kanitha tuge Amen. Thank you so much. Murorathimwo ni wirutiri wanyu. Ihinda riri ngukaribisha chairman. Karibu sana chairman. Ni twarathimwo ni kiugo kia Ngai. Twaraniriei. Ni twarathimwo ni kiugo kia Ngai. Mundu arathimwo guoko kwa urio niko kwa Mwathani. Haya. Tutikire Mwathani witu ni wega na kumuhuria ruhi. Tumuhuria ruhi wega Mwathani witu. Na muraida ito toro ni arathie crusade tinganga ni kwa arathie crusade tumutume na ngaithi na uthio ringe injiri tore waringa guku na no nguthikiriria na no ngukwira tumuhure rohi muthenya wa mothe turi andu akenu muno ni tondu Ngai witu ni atuceragira nginya the 11th hour mungirora uria mutugutigite haha mbere hena muchungaji anga mukumenyete ni guka mutiake muone haha mbere tutikimuhuria ruhi ogo niguo Ngai ekagira ndungata ciake iria endete ati mugeni noke anytime toria Jesu Kristo thigarira ikarire kaburi-ini metereire uyu ndarariuka na ria maranogire arariuka Jesu witu emuoyo twina ageni itu matucereire kuma kunene Nyahururu na riu ndirenda moke haha uria mukwenda gutwira riu mugutwira haha na njite muchungaji witu ukai ageni itu emuoyo Jesu emuoyo twina rwimbo ru ageni itu moke haha Emoyo Jesu emoyo Emoyo Jesu emoyo Emoyo Jesu
Jesu e moyo nikio ndiraina ni tondu e moyo Jesu e moyo Jesu e moyo Jesu e moyo nikio ndiraina ni tondu e moyo Bende wa mutumia agacunca meia magathira mutumia karugira Jesu nikio ndiraina ni tondu e muoyo. Haya. Oka Peterson oya bisheo na umeikie kuria. Waigwa? Chukua hiyo picha iweke mahali ile tuione vizuri. Miweke kwa mitandao, iweke kwa page yetu. Oya bisheo ya arata aitwa mchungaji. Leo muthikiririe haha uguo. Weka wega niwe? Nitwarie itukiria arathime. Jesu akiri muoyo. Ariukire rucini na maundu mothe ni mega makamberia kuri nie. Jesu witũ nĩ ariũkĩte mu. Nĩ mũriũku e muoyo. Weka wega niwe? Weka wega niwe we? Mchungaji witũ thengiũ mũno ũrahire rũgano atĩ andũ meharĩrĩirie gũka nĩ tondũ wa ũtungata watungatire. Ngũririkania mchungaji mũthenya wa Friday kũrĩa andũ maugire kuma Nyĩrĩ nĩ marĩrire nĩ ũndũ waku. Angĩ nĩ waya nĩ acio mauma Nyahururu. Ndiũĩ kana nĩ gũkena, ndiũĩ kana nĩ kũrĩra, no mũndũ mwega nĩ mwega na mũndũ mũrathime nĩ mchungaji na gĩtĩo kĩingĩ mũno. It is your time. Mwathani arogocwo, Ngai akumio. Ithuĩ twĩtagwo Upendo Sisters na tumĩte mbari kũrĩ maumĩte Naikuru, kũrĩ maumĩte Nyahururu na angĩ makauma Nyandarua na tũkĩte nĩ tondũ wa mũtungatĩri ũyũ. Mũtungatĩri Ngai arokũrathima. Hĩndĩ ya twarĩ kwa Harĩci nĩ watwaririe ciugo njega na cia kũhonia ngoro citũ na tũkĩgĩa na kĩrĩko atĩ nĩ tũgoka gũcera kanitha-inĩ ũrĩa ũhunjagia. Na thirĩ ũcio tũrĩte ngoro-inĩ citũ na niguo tũkĩte kũhingia mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo nĩgetha tũikare tũtarĩ thirĩ na tũikare tuohoretwo. Anga gwĩ kĩndũ Ngai amũhete kĩa bata kanitha ũyũ wa Sociani nĩ ndungata ĩno ya Ngai. Na no we no ũrore ũguo wage, no thĩinĩ wa Ngai nĩ mũhetwo kĩndũ kĩa goro gĩtangĩgũrĩka na mbeca kana thahabu kũheo mũtungatĩri ũyũ. Tondũ ũyũ korwo nĩ atungatĩri nĩ maiyagwo tũngĩmũiyĩte tũgathiĩ nake gwitũ Nyandarua nĩgetha maũndũ marĩa wega ũcio enaguo gĩthima kĩu gĩtherũkaga gĩgatũtherũkĩre. No tondũ kĩrathimo kĩu nĩ kĩanyurĩ mũtikĩamũkĩre. Mwathani arogocwo na nĩ tũkenete, tũtikwaria mũno, tũtikwĩgweta marĩtwa, no twakiuma na hau nja nĩ tũkwarangia. Ngai amũrathime. Twĩna andũ angĩ a kanitha ya kũrĩa ũndirĩ kũrĩa warĩ, kũrĩa mũtungatĩri wa hunjagia ta nĩ meke ũguo. Haleluya! Mwathani arogocwo. Ũngĩona mũndũ ũkumwo thutha ũmenye mũndũ ũcio nĩ wa magegania. Kwĩ mũndũ ũgũraga mũgũnda agathiĩ gũtũũra kũndũ, no gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngiuma na thutha nginya kana auge nĩ kwarĩ mũndũ twatũũraga nake. Andũ a ũndire nĩ mwonania ona inyuĩ nĩ mwatũũrĩte na kĩndũ kĩega. Ngai amũrathime. Mwathani agocwo. God is good and all the time. Haya, niĩ timu ĩno yothe rĩ nĩ niĩ ndĩmĩkuĩte nĩ tondũ rĩrĩa twagĩire na kĩama gĩkĩ tũkoragwo na kĩama kĩa Upendo na niĩ ngoragwo kĩama kĩa Upendo na atumia aya othe me haha nĩwona twĩ na uniform. Kwĩna amwe mena uniform na amwe matirĩ na kwĩ amwe meiga nĩ aũndire kanitha tondũ ona niĩ twathomaga kanitha ĩno ya ũndire na nĩkuo mũtungatĩri Reverend Gĩkonyo nĩkuo atungataga. Koguo nĩ twagĩire na ngwatanĩro na tũkĩona atĩ ona mũtungatĩri agĩthiĩ na nĩguo atwĩkĩte wega na nĩguo aikarire ona matukũ maingĩ. Nĩ aikarire matukũ maingĩ, athire tamu igĩrĩ na nĩ atwĩkĩire maũndũ maingĩ mega. Ta nĩ anjĩkĩire maũndũ, nĩ andathimire na maũndũ maingĩ. Nĩ andathimire na akĩrathira mwana wakwa graduation na tũgĩcoka ningĩ ona mwana wakwa akĩgĩa mwana na tũgĩthiĩ kuona mwana
Koguo nie ni andugatite muno na nikio twaigire no muhaka tuke tucokie ngatho kwi mutungatiri tumenye kuria athire ona corona yoka no ona yathira no twaigire no turicoka riria turari Nyahururu ni twaigire ni tucemania turai na mucemanio na tukiuga hindi yo tuga mucemanio tondu matingiota guka maita meri tukugerera kanitha-ini tuke tuthome na mutungatiri na nigetha tuke tumenye kuria kuria kanitha iria athire na nikio tukire umuthi na tukenete muno na tukona wendo wanyu inywe ona ndona andu angi akeni na ona singing group aya mekuinaga haha. You are so gifted. You are so gifted. Na Ngai amuturie na wega ucio wothe mwinaguo. Nitukenete muno ni undu wa maundu macio mothe mutwikire umuthi. Ona mutungatiri ona ko ndeima guku. No tuonire inyuothe ni mutunyitire ogeni. Chairman, ni mutunyitire ogeni na mwatu amukira na mwatu ikira maundu ona mutungatiri atariho. We saw your presence. Na tukona wendo cio ati ni mumunyitirire ona atariho inyuothe ni mwekire wega ni undu wa gutukaribisha guku kwanyu. Asanteni. Bwana asifiwe. Praise be to God. In the respect of time, wa mbere ni gucokia ngatho cia mwanya ni tondu wa Upendo Group witikira kumo kuria mumite nigetha muke tugathe mwathani na tumuinire na tumugoce. Mwathani aromukinyira irathimo ciake na wega wake ndukamume na thutha umuthie mbere nigetha muthie mukimurikagirwo ni kirathimo giake. Bwana asifiwe sana. Nimefurahi sana kuwaona hapa na wira uria tutungatite hamwe undu wega nduthiraga ni witwaranaga naguo, and we thank God for all of you na tukaria kirathimo iguru ya miturire yanyu. Guko twi congregation ithatu riu nyume wengi riu natumana giathi na ni ngukionaga niwe nigumenyaga tondu ni chairman guku na munini nigumenyaga wira-ini nijue ni aruta wira mwega. I'm so happy for you Karanja, and ndajue ni kurumbuya kuria muma ucio no kumuhura kirathimo. Mugithi Kikuyu hospital ni mutikemioi the finance controller wa Kikuyu hospital ti ungeni uyu. Koguo ngithie Kikuyu wena undu wa wegie mathabu ma thibitari kana biru kana andu tiri murungi ugukora ni Alice enyihagia ni mundu munene muno ku. Koguo ndungi andu asocia ni matikahate mathi Gikuyu makoiga atiri katwabe tuone Alice wakiona Alice ni gukihata waiga wa sociani you are sorted out. So we are so happy for you Alice. We have no personally have no equal words to express my joy in all of you inclusive kwa time yanyu guka uhoro cio ni mwega. Nindakena muno Ngai amwike wega nmakona kuria ndokire kuria andu erwa irwe araihu akuhi batukanite othe na andu mendete Ngai. I'm so happy. I'm very comfortable here, and I feel like I desire to continue. It's a good place and they are good people. I'm so happy for you. I have no equal words. Na kwa itu ni muigure kwa yaina. Asio ni andu a nguvu na ithuothe hamwe ala matikigani tene tulia Ngai ithuothe tondu twikaga uguo ni undu wa kwenda. I'm so happy for you. May God bless you na mukinyirie kirathimo giake. Asanteni sana. Thank you very much on kujeterera. I don't take it for granted. Asanteni. Okay, sawa. Mutanathi ukai ninde yake muhoera. Mwitirie kirathimo. Tugoturia maru haha kanitha urugame. Tiga wali mwena wako kinduirira natia ngoro yakwa nisikia otire tiga wajara kio kanjira atere mone mekekaga iwonyone. Ngai ni turagucokeria ngatho nduri mbirira-ini ni umite ni undu wa hinya wogoci wa ritwa riaku. Aya mwathani maturitie maru makenyihia ni undu waku mari ona mundu na ihoya riake na itanya riake mwathani twaguthaitha ona ritari igwete na nirikaine mahingirie ni twaguthaitha
monekere na njĩra cia mwanya, twaria kĩrathimo kũrĩ ciana ciao, twaria kĩrathimo kũrĩ mawĩra marĩa marutaga ma o mũthenya, arĩa hatĩke Mwathani mahatũre, arĩa mena maithori magirie maithori, aya monekere, monie njĩra ya rĩũrĩro maũndũ-inĩ mothe, matikahotwo nĩ ũũru, matikahotwo nĩ hinya wa thĩ, no mamĩtorie na kwenda gwaku. Monekere twagũthaitha na magĩcoka kũinũka, arĩa megũthiĩ kũraihu na gũkuhĩ, tha cia thabarĩ nĩcio twahoya, ũtugi waku matũrie, ũtugi waku ũwathanaga igũrũ rĩao. Twamaneana harĩ hamwe na ithuothe, ũtũkinyĩrie kĩrathimo gĩaku. Karani hamwe nao, mamenyerere no matungatĩre, na nĩ kuma rĩu nginya tene o na tene. Amen. Mungu awabariki sana, waongoze na wajalie kila wakati. Thank you mchungaji witũ. Ageni aitũ karibuni sana. Ngai witũ amũrathime mwĩke wega. Maguta macio mũthi namo. Maguta macio mamũtũrie na mamũigane. Amen. Mchungaji, tuna activity igĩrĩ wiki ĩno na nĩ zinakuhusu sana. Zinakuhusu sana. Tuna activity ya kesho Meru na ya that is Madam Mary Kagendo, na tuna activity ingine Saturday. Bado ni wewe uko pale ya Esther Oidhira. Both of them ni parental blessings. Kwa hivyo wiki ĩno nĩ very busy, tuhoe kwĩna thabarĩ na Ngai atuĩke wa gũtũteithia. Over to you. Thank you, Chairman. Tukwenda kuhe studio. Rĩu nĩ kahinda ga gũcokeria Ngai witũ ngatho. Praise be to his holy name. Rekei tũgoce Ngai witũ tũtegũtigithĩria, tũkĩmũcokagĩria ngatho. Sunday ya mweri mũgwanja wa kana mwaka ũyũ, P.C.E.A Society Church nĩ mũthenya wa Thanksgiving Sunday. Reverend Mũngai akĩamũkĩrwo nĩ Reverend Gĩkonyo nĩwe ũgakorwo na kiugo gĩkĩ gĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho. P.C.E.A Society Church tũkoragwo Kayole Spine Road thutha wa Shujaa Mall. Sunday ya mweri wa kana tucokerie Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa kĩrĩa tũtuĩte, kĩrĩa twĩnakĩo na ona kĩrĩa tũtarĩ. Thank you so much. Gwetereire ya revival. But nĩ mũrakaribishwo mũno nĩ tũrerwo after this service tucoke tondu gukorwo na revival na Ngai nĩ gũtũrathima. Official development nĩ mũramenyithio nĩ patron atĩ mũcemanie official youth gũkũ igũrũ shortly after the service. Rĩu no tũrũgame nĩgetha mũtungatĩri atũ take through the benediction. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Shadrack Mũrĩithi na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ. Karibu sana Reverend. We nĩwe Ngai hamwe na ithuĩ, twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtirania na ngoro citũ na gũcimenyithia ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũgwĩtigĩra na gũkwenda na gũtongorio nĩwe. Wĩ hamwe na ithuĩ tũrĩ ahotani. Rĩu kĩrathimo kĩa Ngai na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrotũrania hamwe na inyuĩ nĩgetha mũtũre ũmenyete Ngai na mũmwendete, na makĩria mũmenyete wendo wa mũtharaba ũcio ũtarĩ mĩhaka. Tũraniai na Ngai, tũranagai na Ngai, karanagiai na Ngai, mũrĩonaga ũtugi wake wa hĩndĩ ciothe, nĩ kuma rĩu nginya tene ona tene. Amen. Thank you so much. Ngai amũrathime mũno na mũgĩe na mahinda mega na wiki njega. Praise and worship. Mũkaririkanio Pastor Mũngai nĩwe ũroka revival, koguo tũcoke na tũke na namba njega. God bless you so much.